hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu. Kwendeni huko. Atongoria a mwena wa President William Ruto na arata a Rigathi wa Gachagua haria marekinyitie mathiko-ini ma ithe wa seneta wa kuria Laikipia Seneta Kenyua ni marakorirwo making'ethanira uru muno kuria aikari marakinyire kuingata mubunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mubunge wa Laikipia North Sarah Korere. Ile marafiki ya William Ruto, Mungu anawaingiza mashaitani ndani ya kichwa. Wakija badala ya kutengeneza wanaharibu ile kidogo ilikuwa imebakia. Mubunge uyu wa Laikipia North Sarah Korere riria arahirwo microphone aririe muingi aranjirie guthomera atongoria na njira ya kumaruma kuona mararagia Gikuyu hindi ya mathiko macio na ni undu wa irumi cia Korere muingi uraihurwo ni marakara na matukuya na urakorwo kiuga no nginyagia Kĩũnjũrĩ mari na Sarah Korere makorwo makiuma thiini wa mathiko macio maria marathiaga na mbere kuria Laikipia. Rigathi wa Gachagua nake arakorirwo agicokia ndeto ciĩgie uria gukiri na mibango ya gukorwo akininwo. Mibango arakorirwo akiuga iriho ya thirikari ya gukorwo ikienda kumuikia ngono, kumuhingira na theco cindano iria arakorirwo akiuga ni cia guthukia hakiri ciake. Ni makunyita makauga atiriri mundu uyu ri ni anyitwo ekwo aria mativekirwo athecwo cindano hakiri ciake ithuke. Na rĩrĩ tirio rita rĩa mbere Gachagua kwaria ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo na mĩbango ya kũmũnina. On 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bagged it, and one of them tried to poison my food, but we detected it and we were able to escape the scheme. Tuthie na mbere kwaraniria down the comment section na ndukariganirwo ni subscribe niguo hingo ciothe ugakoragwo uri wa mbere kwamukira video cito. Tucamanie in our next one.